Rũrũ rwa ruo rĩ, ndandĩkire after my mom go pass. My mom passed away last year mwezi wa saba. Ah, hau niho ndandĩkire nĩ kũrĩ hau niho ndarutire rwĩmbo rũu. Tũhutĩrie. Nĩ kũrĩ maruo mũndũ ageragĩra na nĩgetha athondekerwo rũciũ rwake. Ngai nĩokaga akegocithia ruo-inĩ ona gĩkeno-inĩ agoka akeyonania. Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kikuyu Star TV, na tukiri haha o ringi na turia murakenangire na murembo haha uguo. Ni agwikorwo agitwira etagwo atia, no mbere nene ndimuririkanie ati murembo murakena haha uguo ni akinite rwimbo rwega muno, na muthenya wa Sunday no iroka akiri na launch nene muno, koguo ni agwikorwo agitutariria maundu macio mothe. No mbere nene ri, reke ambia tugeithie na atwire etagwo atia kuma ku. Karibu sana guku kwa Kikuyu Star TV. Thengiũ mũno. Ah, ndacokia ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo twĩ ndĩ haha Kikuyu TV. Nashukuru Mungu sana. Niĩ njĩtagwo Eunice Muthoni. Kana Eunice Muthoni kana Muthoni Eunice harĩa thĩinĩ wa YouTube. Ĩĩ. Na niĩ nĩkĩ wanengeria atĩ nĩ wĩcĩvĩte kairĩtu koge, wĩtagwo kairĩtu koge nĩkĩ? Ĩyo kau no karĩtwa, no karĩtwa ndaheirwo nĩ andũ ka nickname. Koguo wĩ mũgĩ? Ndĩ mũgĩ biũ. Ndihĩngĩcaga. Rĩu Eunice umĩte kũ? Niĩ nyumĩte mwena wa Sagana, Kirinyaga County. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo kũu ũguo. Wow. So karibu sana gũkũ kwa Kikuyu Star TV. Na gĩtũmi gĩa ngwethe Eunice nĩ he rwĩmbo rwaku ndĩraiguire ma. He rwĩmbo rũu ndarũthikĩrĩria rĩ, ndĩrauga no nginya njethe kairĩtu gaka tondũ nĩ rwĩmbo rwega mũno. Kairĩtu ingĩrĩte kwĩ rwĩmbo rũu rĩ, so far wĩna nyĩmbo cigana? Thaa ici ndĩna nyĩmbo 4. Ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo Karũgano, kwĩna gĩkeno gĩakwa, ruo na mathaithana ndĩrarekere rĩu rwa mathaithana ndĩrarekereirie ira, na twĩkĩte collab na Njoki wa Ndegwa. Haya, wow. No ikaigua ndĩ mũini mũnene, mũtigakĩone tarĩ kĩrĩa, nĩ mũini mũnene. Koguo rĩ, ndĩrenda ta tũhutĩrie o nyĩmbo icio rĩ, na ndũkahutie rũrĩa tũka launch, rĩu tũrenda ũtũhutĩrie special. Icio ingĩ ta tũhutĩrie o kĩbungo kĩmwe kĩmwe tũgĩthiaga. Mũndũ nĩarĩ karũgano gake kamaũndũ marĩa agereire, me mego na kana me moru mekĩkaga Ngai agocithie. Nĩ kũrĩ maruo mũndũ ageragĩra na nĩgetha athondekerwo rũciũ rwake. Ngai nĩokaga akegocithia ruo-inĩ ona gĩkeno-inĩ agoka akeyonania. Wĩgocithirie na Daudi rũru-inĩ, kaĩ kanini gatarĩ na kĩene, nĩ ma ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, ũkona niĩ Ngai wĩgocithie naniĩ. Mĩaka mĩingĩ ndũire gĩthima-inĩ gĩkĩ, andũ magoka makaonio magathiĩ, no ihinda rĩakwa nĩrĩkinyĩte, Jesũ mũrũ wa Daudi ndũnjiguĩre tha, andũ manjũria nũ wahonia, ndamera niĩ ndiũĩ na ndinamuona, ũrĩa wahonia niĩ ndimũĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ niĩ ndĩ mũhonu. Wow, wow, wow. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua mũrũri. He hĩndĩ twaugaga sauti ya kumutoa nyoka pangoni. Rĩu nĩ weyo. Thank you. Ĩni. Rĩu rwĩmbo rũrĩa tũraraunch nĩ rũrũ rwa mbere, ĩtiguo? Rũrĩa waina. Ndĩraraunch nyĩmbo, ndĩraraunch nyĩmbo 3. Haya, ũraraunch nyĩmbo 3 hamwe hamwe? Ĩĩ, hamwe hamwe. Ĩĩ, 3 hamwe hamwe. Niĩ ona rĩrĩa ndũĩrĩte industry-inĩ ĩno, anga we nĩwe mũndũ wa mbere gũgĩkĩigua akĩraunch nyĩmbo 3 hamwe hamwe. Ĩĩ, 3 hamwe hamwe. Rĩu rĩ, tũraraunch rũrĩkũ na rũrĩkũ na rũrĩkũ? Nĩ rũrũ wa Karũgano, ruo, gĩkeno gĩakwa, na rũrũ rwa mathaithana rũrĩa ndĩrarekereirie ira twĩna collab ya, na collab twĩna Njoki wa Ndegwa. Ĩĩ, nake ndĩrũhutie hanini, rũrũ rwa, Hutia, rũrũ rwa hutia. Njoki wa Ndegwa. Hutia, hutia. Na mũtikarigĩrĩrio nĩ gũthiĩ harĩa YouTube, mũsubscribe. Mathaithana marĩa ndanagũthaitha Ngai wakwa, kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩguo mathe ũthiũ waku, ndĩhingagĩra nyũmba ngarĩra niĩ ngĩgũthaitha, ndirikana ũnjĩke ta ũrĩa wekire Jakubu, ndirikana ũnjĩke ta ũrĩa wekire Jakubu, kũgiana nawe Ngai nginyagia ũndathime, ũnjenjerie rĩtwa ta ũrĩa wacenjeirie Jakubu, ndigũkĩria maru makwa nginya warie naniĩ, tũrĩkanĩre nawe Ngai atĩ nĩũkũndathima. Ui, rĩu rĩu nĩ rũrĩa mũrarutire. Listen. Recently. Na mũndũ ũĩkaine ta Njoki wa Ndegwa. Njoki wa Ndegwa kana Komanda. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, inspiration yaku we kwandĩka nyĩmbo ici, tondũ nĩndĩraigua nĩ nyĩmbo cirahutia mũndũ, where do you get your inspiration from? Mostly rĩ, ta rĩu rwa karũgano rĩ, ndandĩkire tondũ wa situation ndarĩ, arabu ngĩrorera story ya mũtumia ũngĩ arĩa agereire ruo rũnene mũno mũno mũno. In fact, no wĩcirie no ũkorwo ũkĩgerera mathĩna, ũgacoka ũkona mũndũ ũngĩ aragerera mathĩna maingĩ kana akorwo na ihinda rĩritũ ona gũgũkĩra. Nĩndathikire story ya mũtumia ũcio rĩ, ĩkĩhe hinya, ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, macio ũragerera rĩ, macio na ti maũndũ, nĩ kũrĩ andũ mageragĩra maũndũ. Hau nĩho ndandĩkire rwĩmbo rwakwa rwa karũgano, atĩ hau nĩho ndamenyire ti itherũ ndona marĩa ngereire, ngĩmenya o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake. Na rũrũ rwa gĩkeno gĩakwa rĩ, rĩu ndarutire Bible-inĩ, nĩ mũndũ watũrĩte aurĩte mĩaka mĩingĩ, Jesu akĩmũhonia. Jesu amũhonia rĩ, nĩ oririo nĩ andũ, andũ mamona nĩ mamakire, makĩmũria atĩrĩrĩ, ai, ũũ nĩ ithuĩ tũrĩa aratũrĩte Ũyũ nĩ ũrĩa aurĩte. Watũire urĩte. Makamũria, we nũ wakũhonia? Akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda kũmenya nũ wahonia, no gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ nĩkĩ ndĩ mũhonu. Ndĩ mũhonu, ehe. Ndikwenda kũmenya nũ wahonia, no gĩkeno gĩakwa nĩkĩ ndĩ mũhonu. So rũu rwa gĩkeno gĩakwa ndarutire hau kuma Bibilia-inĩ, rũgano rũu rwa mũndũ atũraga aurĩte. Rũrũ rwa ruo rĩ, ndandĩkire after my mom go pass. Oh, My mom passed away last year mwezi wa saba. Hau niho ndandĩkire nĩ kũrĩ hau niho ndarutire rwĩmbo rũu. Tũhutĩrie. Nĩ kũrĩ marua mũndũ ageragĩra na nĩgetha athondekerwo rũciũ rwake. Ngai nĩokaga akegocithia ruo-inĩ, ona gĩkeno-inĩ agoka akeyonania. Wegocithirie na Daudi rũru-inĩ, kaĩ kanini gatarĩ na kĩene, nĩ ma ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, ũkonanie Ngai wĩgocithie naniĩ. Ngai kwaria ma nĩ ũtũkĩire ruo, na ruo rũgatũma ngũmenye makĩria. Ngai ndakũhoya ma ndũkanandige, reke ndũre ndahaga mawĩko maku. Wow, Rĩrĩa mami apacire, ndarĩ na hard time mũno, na nĩ ndandĩkire rwĩmbo rũu rwa ruo, atĩ Ngai kwaria ma nĩ hũtũkĩire ruo, na ruo rũu nĩ rwatũmire Ngai kũmenye makĩria. So that time before my mom wa pass, atũrĩte thibitarĩ arĩ mũrwaru, so ndageragĩra ruo rũnene mũno gwĩciria ũhoro wake kĩ ũguo. So nikaandika hiyo wimbo ya atĩ titherũ Ngai nĩ ahũtũkĩirie ruo, no ruo rũu rũgatũma menye Ngai makĩria. By the way, kwĩna ruo ũngĩhũtũkĩra rũtũme ũmenye Ngai makĩria. Mwĩrore no akĩigua nyĩmbo, ma nĩ rwĩmbo nginya rwĩna kĩeha, no nĩ rwĩmbo rwa gwĩkĩra mũndũ hinya, na no akĩigua akĩandĩkire rĩrĩa mamu wake pasire. Koguo he situation, by the way, ciũkaga nĩguo gũkorwo cirũmĩtie ndũgũ yaku na Ngai. Na nĩ wega kwanza wambe wĩre andũ aya atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici ciaku ciothe, tondũ nĩ nyĩmbo cia kĩrathimo rĩ, no mere maybe platform ciaku ciothe, kwanjĩrĩria kũrĩa kwa YouTube, ũrĩa mangĩkuona, nĩguo mũndũ angĩenda kũrathimwo nĩ nyĩmbo ciaku rĩ, agĩthiĩ acirorere. Wathiĩ kũrĩa ũguo YouTube ndĩtaga Muthoni Eunice, wathiĩ Facebook ndĩtaga Muthoni Eunice, wathiĩ TikTok ndĩtaga Muthoni Eunice. Na mwĩroreri wa Kikuyu TV, no nyende ũni support ũrĩa Ngai angĩkũhotithia na gũthiĩ harĩa ũguo YouTube, ũsearch Muthoni Eunice, nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa ciothe hau ũguo, ũthiĩ ũsubscribe, na subscribe ĩyo yaku ĩmwe nĩ kũndwara handũ, na Ngai akũrathime. Ha, rĩu tũingĩre thĩinĩ wa launch ĩno yaku nene mũno makĩria, tondũ launch tũra launch nyĩmbo icio, nyĩmbo ithatũ, ĩtiguo? Nyĩmbo ithatũ. Launch tũra launch nyĩmbo ithatũ, ti launch nini. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, launch ĩno weciririe atĩa nĩguo kũ launch nyĩmbo ici, na nĩkĩ wa we waugire ũkũ launch nyĩmbo ithatũ, ti rwĩmbo rũmwe ta ũrĩa aini aingĩ tuonaga, tondũ aingĩ ũiguaga album launch na nĩ rwĩmbo rũmwe? Ĩĩ, anjĩkĩte ũguo ngoretwo ndĩ wĩini-inĩ, okay, ndĩ upcoming, but ngoretwo ndĩ wĩini-inĩ for Wĩ upcoming na nĩguo ũraina wega? Hayayaya, ĩka upcoming thikũ ici mathũkanĩte atĩa? Ĩĩ, ndĩ upcoming na ngoretwo wĩini-inĩ mĩaka ta 3 ũguo. Cause rwĩmbo rwakwa rwa gĩkeno rwakorwo na 3 years kuma ndarũrekereria. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, handũ gũtinda ngĩ-launch rwĩmbo rũmwe rũmwe rũmwe, sometimes nĩ andũ nĩ manogaga, by the way, tiguo? Atĩ rĩu ndaina gĩkeno gĩakwa ngeterera Ũka-launch. Ũka-launch, waina karũgano ũka-launch, waina ruo ũka-launch, andũ nĩ manogaga. So ndĩra prefer kũ-launch nyĩmbo icio ciakwa ciĩ ciothe ciĩ ithatũ. Ndeciria ũhoro wa launching tondũ wa rĩrĩ, sometimes ta rĩu ithuĩ aini, ta rĩu Ndĩ ta mũini rĩ, sometimes nĩ ũkora rĩngĩ ta kĩndũ ta YouTube ĩtirakũrĩha, kĩngĩ ta TikTok, so at least ũngĩ launch nyĩmbo nĩ wonaga kanyamũ kanini ũkahota kũnji support na wĩini, na ũkahota gũthiĩ na mbere na kĩ na kũina, to sometimes wĩini nĩ ũkoragwo wĩna hard time, tondũ ona gũthiĩ kũrekondi audio no mbeca, video no mbeca, so nĩ kũgiginyana kũnene mũno. No at least wĩkĩte ka launching rĩ, mũndũ ũcio okaga gũ-support na 50, 100, 200, at least ũkahota gũcokanĩrĩria mbeca icio, na no wĩkane nacio kaũndũ, na no ũhote gũthiĩ na mbere na kĩ na no ũhote gũthiĩ na mbere na wĩini, tondũ nĩ nyonaga hakwa, reke njuge nĩ andũ aingĩ nĩ manjĩra nĩ ndĩ kĩheo, ona nĩ ngoragwo ndĩtĩkĩtie. Ti ona nĩ andũ aingĩ makwĩraga nĩ ũrĩ kĩheo. We wĩna ndũngĩina nyĩmbo thaka ũguo atĩ uge atĩ andũ aingĩ nĩ makwĩraga ũkĩrĩ na kĩheo. Rĩu kwĩna andũ, by the way, kwĩna andũ mokaga magakũ discourage. Ah, ta rĩu ũkona nginya comment section-inĩ Facebook, ĩ anga ndwĩna kĩrĩa, ndwĩna kĩoneki kĩa ũini, tiga kũina. No niĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ itangĩka, ndingĩkua ngoro, by the way. Ndũgakue ngoro. Niĩ thĩinĩ wa music industry ndigakua ngoro, tondũ ũndũ wa mbere niĩ ũrĩa njĩkaga nĩ gũtungata Ngai. Macio mangĩ ndungataga Ngai na ngacokeria Ngai ngatho mũno, tondũ wa gũkorwo ndaingĩrire studio na ngaina. Nĩ ndatwĩte hoete Ngai mũno ngakinya handũ ndĩkore ngĩina, na nĩ njokagia Ngai ngatho. Apart from nĩ andũ angĩ mathiaga kũina nĩ tondũ wa rĩrĩ, kona rĩngĩ mũndũ arina atĩ nĩgetha rũrũ ndarekereria rũrũ rũrũ rũkũrĩa, rũrũ rũkũrĩa biũ, na rwanji kĩ na rwanji nginya kũndĩha niĩ, ona hakiri cia kũrĩhwo nĩ YouTube kana kĩ, niĩ gũtikorwo hakiri-inĩ ciakwa. Nĩ wĩini, wĩini. Nĩ wĩini. Niĩ ũndũ wa mbere wanjĩkaga nĩ gũtungata Ngai. Njugaga atĩ okorwo Ngai nĩ akeyonania thĩinĩ wa wĩini ũyũ wakwa, ende kũnyambararia naguo, nĩ ngacokeria Ngai ngatho, ĩĩ. Wow. Na kaira tuthiĩte na mbere mũno rĩ, tamba ũmanengere namba, mũndũ ũngĩenda gũgũ support kana mũndũ ũngĩenda gũka event yaku na nĩ arenda kũ-enquire, manengere namba ya support, arabu mere marĩtwa mothe ĩrehaga ũ. Okay, launching yakwa nĩ ya Sunday. Sunday no tũroka tũtigĩtie thikũ 5, tiguo? Na kwa toko rĩngĩ nĩ wakenio nĩ nyĩmbo ciakwa, ona kana wakenio nĩ wĩini wakwa, na no wende kũnyitĩrĩra, kĩndũ kĩũru no kĩbungo, onokorwo no ciringi 10 kana 20, ona 50 na kana 200, no nyende mũno ũnyitĩrĩre nĩgetha hote gũtwarithia ministry ĩno yakwa ya wĩini na mbere, tondũ ndaugire ndigakua ngoro. Launching yakwa ĩ harĩa Gĩthũragia, ĩ Gĩthũragia 45. Wona wakinya Gĩthũragia 45, no woe tukutuku ĩkũige handũ hetagwo Mũmbi. Wona wakinya Mũmbi, ũrĩrĩrie guoko gwaku kwa right, ũrĩrĩrie kanitha wa Kimbo, harĩa ũrĩ wa AIPCA Gĩthũrai Kimbo, wĩ hau makinya manini mũno, nĩ makinya manini hau ũguo. Na ũngĩũria mũndũ wa nduthi hau ũguo, kanitha wa Kimbo wĩ ha, ũrĩ o hau ũguo. Na ũngĩenda kũni support, okorwo rĩngĩ no ũremwo nĩ gũkinya igongona-inĩ rĩakwa, ũngĩenda kũni support, no ũni support through M-Pesa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 796 483, 0717 796 483. Rĩtwa ĩkũrehe Eunice Mũnene. Eunice Mũnene. Ĩĩ. Ehe. Na no twĩre igongona rĩkanjia thaa cigana, no tũra expect maybe igongona-inĩ rĩu, maũndũ ta macio. Okay, igongona rĩkanji mathaa ma thaa 8, na gwakorwo na aini aingĩ mũno manyumagarĩtie, ta Steve Ngethe nĩ agakorwo kuo, Cukura ya Nairobi nĩ agoka kũnyitĩrĩra onake, Njoki wa Ndegwa onake nĩ agakorwo kuo, Kubai onake nĩ agoka kũnyitĩrĩra. Nĩ gũgakorwo na aini aingĩ biũ, arĩa hotete gũkinyĩra, ona Kikuyu Star onake agakorwo e mũgeni. Tũgakorwo kũu, niĩ ngakorwo ndĩ mũgeni wa gĩtĩo, wanyona ũkangeithia. Kwanza ndakwĩire kandi tene mũno we. Ĩĩ, biũ. Nĩ njũĩ ndũngĩngũithia. Ndingĩkũgũithia. Ĩĩ, gwakorwo na aini aingĩ mũno, tũkanjia mathaa ma thaa 8. Ĩĩ, na ĩ, mathaa ma thaa 8 nĩo tũkanjĩrĩria event, na MC wa igongona nĩ Karanja wa Ng'endo, nake DJ nĩ DJ Pati kuma Nyũmba Itũ TV. Ĩĩ. Wow. So ngwĩhoka andũ acio nĩ magũgĩkorwo magĩkũnyitĩrĩra, na we ngwĩhoya we wĩ hau ũguo, ũndũ wa mbere ũthiĩ harĩa YouTube, ũkorwo ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo ciake, oho nginya Facebook na TikTok, kũu guothe, ũthiĩ comment, ũthiĩ share, nĩguo tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ kairĩtu gaka. Na wakĩigua launch nĩ Sunday kuma thaa 8 harĩa AIPCA, ĩtiguo? Ĩĩ, AIPCA, Kimbo. Kimbo Church. Ki, ah, ti Kimbo, gwĩtagwo atĩa? Ah, Mũmbi. Mũmbi. Ĩĩ, hau. Mũmbi Gĩthũrai. Ĩĩ. Kũ Wona kinya Mũmbi rĩ, ĩĩ. wona wakinya Gĩthũrai gĩa 45, ũngĩoya nduthi nĩ ciringi 100 Rĩmwe. Rĩmwe nginya harĩa kanitha ũrĩ wa AIPC Gĩthũrai Kimbo. No ũngĩoya tukutuku nĩ ciringi 30 ũigwo Mũmbi. Wona wakinya Mũmbi, ũria mũndũ wa nduthi, ũmũrie atĩrĩ, kanitha wa Kimbo ya AIPCA wĩha? No hau hani, no hau hakuhĩ, makinya ta 5 hau ũguo ũkinye igongona-inĩ kũrĩa rĩgakorwo, na nĩngacoka nĩngacokia ngatho mũno ndakuona. Ĩĩ. Koguo tũcemanie mũthenya wa Sunday, na ndĩmwĩraga nĩ wega tũkanyitanĩra, tugire nyũmba itũ ya Mũmbi nĩ kwendana, na rĩrĩa ũmwe witũ agĩkorwo akĩyumĩria na kaũndũ no akĩigua ũrĩa. ũrĩa arakĩina wega nĩ wega tũgakĩyumĩria na njĩra nene mũno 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 tũkamũsupport nĩguo kairĩtu ta gaka ũguo kahote gũthiĩ na mbere gũgĩkorwo gakĩruta nyĩmbo. No agĩkĩigua aini kaingĩ makoragwo mategemeire nyĩmbo ciao gũkorwo magĩkĩonera ũboco wa o mũthenya. Koguo eroreri othe a Kikuyu Star TV ndĩramwĩhoya tũgacemania kũu ũguo na wanjona ũkangeithia na rĩu reke tuge nĩ twakĩrĩkia, no ndĩrenda wambe ũmaririkanie namba o rĩngĩ rita rĩa mũico. We ũngĩenda kũni support through M-Pesa na ndũngĩhota gwĩkinyia igongona-inĩ rĩakwa, namba nĩ 0717 796 483, 0717 796 483. Rĩtwa rĩkuma Eunice Munene, na mũtikariganĩrwo ndĩna rwĩmbo ndĩrarekereirie ira twĩna Njoki wa Ndegwa. Teng'erai hau YouTube, thiĩi mũwatch na mũsubscribe. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtwo Mathaithana, na nĩngũcokia ngatho cia mwanya mũno, na ũtigaga comment hau ũguo. Ĩĩ. Na by the way, Eunice, nĩ ũkũhutĩirie nĩ he biacara ũrutaga, maybe no ũkĩre andũ aya nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo wĩkaga atĩa na wendagĩria kũ, nĩguo in fact no mende nginya gũgũ promote. Niĩ ndutaga biacara ya kwendia nguo. Thiaga ngagũra nguo Gĩkomba, ngoka kwendia Gĩthũrai. Harĩa Gĩthũrai roundabout rĩ, hau nĩho nyendagĩria. Nyendagia cati cia men shirt ciĩtagwo flannels kana checked. Nĩ cati ĩyo ĩkoragwo na flannel thĩinĩ, atĩ ũngĩ ta thaa ici kwĩna kawetha gaka ũguo ka heho, ĩyo ũngĩkĩra Kikuyu ĩyo ndũngĩigua heho, ĩkoragwo ĩ njega mũno na nĩ ĩrĩa onaga anake magĩkĩra, mũndũ agekĩra na t-shirt thĩinĩ agacoka akarekereria ũguo atekũhinga ũguo. Na no nyende ona ũngĩũka harĩa Gĩthũrai gĩa 45 hau roundabout nĩ ũkũngora hau ũke ũni promote. Ndiendagia mbeca nyingĩ, nyendagia ciringi 350, no korwo wĩ mũndũ wa kũbagaini mũno no ngũtindirika 50 kau ngwenderie ciringi 300. Ĩĩ. Na rĩu niĩ naniĩ Eunice, tondũ nĩ nyendaga gũtwara andũ na rada na form na mũtaratara rĩ, nĩwona biacara ĩyo yaku ya kwendia cati icio ithe ndauga wendagĩria Gĩthũrai harĩa ũguo, ĩ hihi nĩũĩ no wongerere kĩrĩa customers aku na njĩra ya raithi mũno? Hena andũ he app yũĩkaine ta rĩrĩ Gĩkomba Pure app. Nona Gĩkomba Pure app rĩ, nĩ app ya gũkũhotithia rĩrĩ, ta rĩu cati icio ciaku we wagĩra Gĩkomba kũrĩa rĩ, ũkahũra mbica ũgaposti, waposti ũmenye maũndũ mothe thaa ici nĩ online. Koguo rĩ, nĩ ũkũhota gũkinyĩra despite customer arĩa maroka gũkũgũrĩra hau rĩ, no ũkorwo na customer aku a online. Na rĩu ũndũ wa magegania ti atĩ nĩ mbeca nyingĩ gũposti kũu ũguo, no ciringi cigana ĩmwe mweri, no ũkĩaga ciringi ĩmwe mweri kwaria ma, ndũngĩaga ciringi ĩmwe mweri. Koguo rĩ, mwĩroreri, njugaga niĩ no nginya ndĩmũcanũre, nginya guest aitũ no nginya tũmacanũre, tondũ ũyũ ena biacara na ndaraiguĩte maybe ũhoro wĩgiĩ Gĩkomba app. Koguo rĩ, gũtigĩrĩra kaira ume gũkũ nĩ a download na nawe wanjie gũkenerera, tondũ maũndũ mothe nĩ digital thaa ici. Thaa ici nginya andũ nĩ maraga kahinda ga gũthiĩ kũgũra indo thoko, no rĩu wĩ hau ũguo o wagĩra cati ũgaposti. Na rĩu ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ ndauga atĩ cati nĩ 350. Ĩĩ, nĩ 350. Na wauga mũndũ no ambage-inĩ, ndũgagĩe na wasiwasi, tondũ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa app ĩno rĩ, no ũhote kũbagaini na mũndũ no ahote kũbagaini. Ĩ ndakorwo ũhoro wa Gĩkomba Pure. Ĩyo nĩ app njega ĩyo nĩ app njega Koguo mũno. rĩ, nĩ wega tũgagĩthiĩ ũguo tũkĩmũcanũraga nginya inyuĩ ahũri a biacara nĩguo ndũgagĩtigwo na thutha. Nĩ ma. Yes, koguo rĩ, ndĩmũririkanie ũhoro wĩgiĩ Gĩkomba Pure app. No igua nĩ app njega mũno, no ũhote kũbagaini na we wĩ mwendia hau gũposti no ciringi ĩmwe. Koguo rĩ, ndũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Google Play Store ũdownload app ĩno ya Gĩkomba Pure ũkenerere mwago ũyũ wothe. Koguo rita rĩa mũico, heana namba yaku tũrĩkie no, na, no mete rĩu event officially. Ĩĩ. Nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndĩ by the way ndĩ mũhonoku, ndienda gũtiga Ngai na thutha. Rĩu ndenda ndĩmwĩtĩre event yakwa o rĩngĩ na ndĩmũririkanie ũi no ndĩmwĩhoe mũno mũgoka kũnyitĩrĩra, tondũ nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na wũini. Event ndamwa nĩ ya date 6 na nĩ Sunday ĩno ĩroka, tũtigĩtie thikũ 5. Wakinya harĩa Gĩthũrai gĩa 45, woe tukutuku ĩkũige hau Mobi. Wona wakinya hau Mobi, ũrĩrĩria tu kanitha wa AIPCA Gĩthũrai Kimbo wĩha no hau makinya manini mũno kuma hau Mobi. Namba yakwa ya thimũ ũngĩremwo rĩngĩ nĩ gũka event-inĩ yakwa nĩ 0717 796 483, 0717 796 483. Kĩu kĩnini ũkorwo wĩnakĩo na kĩu Ngai egũgũteithia nakĩo, no ũni support nakĩo, na nĩngũcokia ngatho cia mwanya mũno na ndĩmũhoere mũndũ wothe ũkũnyitĩrĩra, either ekũnyitĩrĩra na mbeca ona kana nĩ mahoya, tondũ ona mahoya nĩ ma bata mũno Ĩĩ, mũno. Gũkĩra indo ingĩ gũkĩra maũndũ mangĩ mothe, nĩ tondũ ta rĩu wĩna event rĩ, we tuwe wĩtanagĩra, nĩ Ngai wĩtanagĩra, nĩ Ngai ĩkĩraga andũ mũrigo rĩrĩ wa gũgoka o ta ũrĩa O ta ũrĩa arũgamirie Joshua riũa, ũguo nĩguo ekũrũgamia maũndũ mothe, ahe andũ mũrigo wa gũka event-inĩ yakwa. Nĩngamwĩhoya mũno mũni support, ũgoka nyitĩrĩra na mahoya, onokorwo nĩ mbeca ciaku, onokorwo nĩ ciringi 100, onokorwo nĩ ciringi 50 wĩnayo, ũnjikĩrĩrie na Ngai nĩegũkũrathima. Niĩ ndamũhoera Ngai ndakanareke mwage hingo ciothe mũkiumagara gũthiĩ kũmatha, Ngai ndakanareke mũcoke moko matheri. Mũndũ wothe ekũnyitĩrĩra, Ngai atũre amũrathimĩte. Amen, amen, amen. Niĩ na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũtua Kikuyu Star TV your number one station, online station, na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ngũririkanagia rĩrĩa wona video ĩno, nĩ wega ũga share, nĩ wega ũga comment, na nĩ wega ona ũkĩrĩ o hau ũgagĩtwĩra atĩrĩ no tuoyaga mawoni ngũrani ngũrani. Rĩu rĩ, ũgũtũrĩkĩria na karwĩmbo kau tũthiĩ tũhingĩte. Kau ka mathaithana. Ĩĩ, kau nĩ kega biũ. Mathaithana marĩa ndanagũthaitha Ngai wakwa, kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩguo mathe ũthiũ waku, ndĩhingagĩra nyũmba ngarĩra niĩ ngĩgũthaitha, ndirikana ũnjĩke ta ũrĩa wekire Jakubu, ndirikana ũnjĩke ta ũrĩa wekire Jakubu, kũgiana nawe Ngai nginyagia ũndathime, ũnjenjerie rĩtwa ta ũrĩa wacenjeirie Jakubu, ndigũkĩria maru makwa nginya warie naniĩ, tũrĩkanĩre nawe Ngai atĩ nĩ ũkũndathima, tũrĩkanĩre nawe Ngai atĩ nĩ ũkũndathima. Rĩrĩa Daudi athire mbara-inĩ mena Goliathũ, ndamakaga tondũ nĩ ũrĩa Ngai wake angĩka, ũngĩmenya Ngai waku no menye ũrĩa ũmangĩka, ona ihuhũkanio cia thĩna cioka ndũngĩmaka, ona ihuhũkanio cia thĩna cioka ndũngĩmaka, kũgiana nawe Ngai nginyagia ũndathime, ũnjenjerie rĩtwa ta ũrĩa wacenjeirie Jakubu, ndigũkĩria maru makwa nginya warie naniĩ, tũrĩkanĩre nawe Ngai atĩ nĩ ũkũndathima. Amen. Koguo tũkũrĩkĩria hau nginya kahinda kangĩ. Niĩ njĩtagwo DPP kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV.